jela kwa kulipisha mtu level 2, level 3 na level 4. Na ndio maana nimepatia security. Kama hiyo mambo inafanyika, huyo analipisha wananchi hapa Kiamotogo achukuliwe hatua. Na Kianyaga kama ikarigito wa kampuni ya thirikari ya Kenya Seed niwe Wangui Ngirishe niugite mwingi wa kaunti ya Kirinyaga niguo gakorwo githura mutongoria ro gakorwo ukienda no tigakorwo ukithuriro nja ya kaunti ya Kirinyaga. Ndiruga andu ma Kirinyaga tupatiwe heshima yetu, tutajichagulia mtu ambaye tunataka, kwa sababu saa hii nitokanywerera nitoweke ndoe ala, si ndio hivyo? Mimi I respect everyone and I love everyone. Ngirifotri Noro FM kuma gicigo-ini kia umbunge gia gicigo kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muriithi. Riri ndereti ya ugayania wa ciama kuringana na icigo iria imanyitaga mbaru irathie na mbere, gicunjĩ kimwe kia muingi ni kionekanite kwaga kunyita mbaru mwerekera ucio. Maugite uheani wa tigiti cia imwe kwa imwe kuri ateti ni gukumauma kanya ga gucagura atongoria aria mangienda, na ta uria mwandiki witu Wainaina wa Kamukwara tariria magwetete bata wa guthingata muthingi wa demokrasia riri twerekeire githurano kinene kia mwaka ukite. Niye uhoro wa zoni ndingĩwenda tondu no urehe ukavira muingi na no ututware handu tutavatie gukorwo turi tondu twi kavira nyingi muno guku Kenya. Koguo tutingĩenda zoni ni ucio tondu no utuhingicithania muno, reke mundu arugame na kiama giake. Ingana na uria tuhana na kavira iria twi nacio tiagĩrĩirwo gutenganio, twagĩrĩirwo gũkorwo twi kindu kimwe. Ni mbeũ njithi na aria mathiĩte na mbere na kuruta mahĩtia ugayania wa icigo ciama-inĩ makiuga nĩ ciĩko cingĩagithia kiene muthingi wa demokrasia ya bururi riri turorete githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027. Kwangu sijalikubali kwa sababu inaweza fanya tukakosa kuchagua viongozi ambao sisi wenyewe hatukupenda ama wale ambao hawaja utufanyia kazi. Tunataka wale ambao wanatufanyia kazi hata kama si wa hili kabila tusifanyiwe zoning, kwa sababu naweza kuwa nimependa kuchagua kiongozi fulani ambaye ana hiyo uwezo wa kufanya kazi lakini nikashindwa kwa sababu wamefanya zoning. Ugioyo ugioka thikoni ni tu thutha wa kiama kia ODM kuregana na ugayania wa icigo gatagati-ini kao na kiama kia UDA utongoria kiama-ini kiu magithingĩrĩria bata wa muingi gucagura atongoria aria makwenda hatari guthingata mithingi ya kiama. When we start pushing an agenda strongly of zoning, it means that we are actually putting our personal interests ahead of that of our constituents. That want direct tickets are the one talk about zoning. I think zoning is another name for direct ticket. And if indeed you have done your work as a member of parliament and a legislator, you should not worry about competing for nomination. Adin hamushi woto ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niye njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Tukurekereria mwena wa Nyandarua na itura ria kona tatu mwena wa Kaguda riri wodini ya Kanjuire thini wa gicigo kia ubunge kia Olkalau Nyandarua. Ni itura riri ngumo nene kumana na urimi wa mboga, waru na ng'ombe cia iria. Ona kuhana uguo gutiagite mihinga igumeire aikari itura riu toria Simoni Ngure aratumenyithia thutha wa gucera kuo. Wodine ya Kanjuire Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua hakuhĩ na tauni ya Tumaini nikuo itura ria kona tatu riri ritwa riria riaumanire na icemanirio ria njira ithatu. Itura riri tũrĩrĩtagwo kona tatu na ũngĩtua kũrora rĩna kona ithatu tondu ino nĩ ĩmwe ĩthiĩte kũndũ gwĩtagwo base ĩgathiĩ Kang'athia, ĩno nĩ ĩngĩ ĩkaumĩra na Tumaini, ĩno nĩ ĩngĩ ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Mirangi. Rĩtĩtwo kona tatu tondu nwakiona rĩna reflection ĩna kona ciothe ithatu. Nĩ itura rĩũĩkaine na maũndũ maingĩ mũno. Gũkũ nĩ tũrĩmaga ng'ombe, nĩ tũrĩmaga irio cia mĩgũnda, nĩ tũrutaga biacara gũkũ na tũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno na magikoretwo tukinyitanira na maundu-ini maya mothe. Nĩ itura rĩrĩ ngumo kumana na urimi wa irio mĩthemba ĩtiganĩte na iria ciendagio kaunti-inĩ ya Nyandarua na kaunti ingĩ. Barabara cia gũkũ tuge nĩ ikoragwo na network njega mũno, especially ũngĩtua rĩu kũrora ta kuma kwa Wambuki, although nĩ twaffectagwo mũno nĩ barabara hĩndĩ ĩrĩa kwaura, ona cingĩthondekwo itini na ihinda inene ũgakora nĩ ciathũka. George Njoroge kana ithe wa Maina na mũhuru wa biacara haha nyendagia nyama no kĩrĩa kĩho gũkũ nĩ twahanĩra twatiganĩrio mwena wĩgiĩ barabara tondũ na irio ciarĩmwo ta on case toko muoka hĩndĩ kwĩna mbura ona inyuĩ gũkinya haha nĩgetha mũkorwo atĩ mũkĩhonjia andũ a gũkũ kũngĩakorwo kwĩna thĩna
Tore twacagura muthenya ucio twamacagura magoko hinde ya kuhoya kura koguo no tuhoe andu ria twacagura magatubuatirira matura maria maratongoria ota matora maria mangi ma Nyandarua arimi guku ni magomeirwo ni thina wa barabara guthuka na uici undu uria utumite maikia ikaya kuri thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwetha kihonia kia mathina mau na ndi muikari wa haha kona ta MCA witu atorore nigetha na barabara ino itu ni matwamuthurire muno tukenete muno na tugukira tene muno tuthituke muthura na turirikana muno ona barabara ino atuthondekere ungitonya na guku thiini uthu na mandugikinya na guku nura ndoro guthukite koro no etikire oka tuthondekere barabara no tukene otra twamuthurire ona gatu ateke wega nigetha tukimenye nyati ya taruru kizo no ke hakuhe gukinya agigitwika wega ri no tukimutiganirie Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Aikari a gicigo kia Ang'ata Barakoi mwena wa Transmara ni matugiritio ni uria makoretwo magikarania na thayo kurumirira ngahiha iria cirega gicigo-ini kiu mwaka muhituku gwe gatagati ka ndurire igire ciatigire makiria ma andu 10 matete mioyo yao ende kuma maiguanire na magekiranira ngirimiti matigana gucoka kurwa ringi. Undu uyu ni utugiritio ni munini wa gavana wa Narok Tamalinya Koech akihoya ateti aria mareka kampeini cia kuhuranira giturwa kia ubunge kia Emurua Dikir mathina mbere na gwika kampeini irathingatithia thayo. Githurano kiu kiraririirio mweri 14 mweri ukite wa gatano. I want to appreciate the people of Ang'ata. They have been able to maintain peace across the borders. There has been so many fracas hapa Ang'ata, lakini kwa sasa watoto wameenda shule, watu wameenda masomo na maendeleo yanaendelea hapa Ang'ata. So tunashukuru nyinyi watu wa Ang'ata. Endeleeni na hiyo amani, endeleeni kuombeana. Watu wa kule Emurua Dikir, we want to wish you well as you head to the by-election ambayo itafanyika on May 14. Tunawatakia mazuri for an elected leader of your choice. Azizi tunasema chama ni UDA. Na riboti yo kuma kaunti-ini ya Narok niwe gututirihira mohoro maitu maitharire amukira mohoro mangi wona ciehanda thaa 8 miaraho ugukorwo kinyitanira na muruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge ndukigie na miarahuko miega njitagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nidhari ya kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Hihi ni wamukirite besha na M-Pesa ukarigwo ni kiutarona namba ciothe no nirona maritwa. Kabuni ya Safaricom muharini wa mbere kugitira customers ao namba ciao kuhuthirwo uru ni turi anime. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Watongoririe Musa na etuwegia mwaraki igereima besi no haha kanitha-ini wake muri kia Inoro ona ithuĩ tugutura tutongoretio ni Mwathani ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanĩirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime
Ni o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro shesheni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩnotana. Inoro mũciĩ wa Tũgĩnotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitia ũgeni Mwathani agocwo. Kwerwo atĩa, ũikaire atĩa, maũndũ marathiĩ atĩa, mũtũrĩre naguo rĩ ũragũtwara atĩa, wethũkia ũguo ũraigua atĩa? Nĩ atĩ nĩ wega ngũmenyithie Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na hinya, na no mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na by the way, kwanyu no korwo irambura ta gũkũ Nairobi nĩ tũtungĩirie mũno na kũndũ gũtiganĩte nĩ mbura nĩ ĩkoretwo ĩkiura. Tũgathe Mwathani na tũkĩmĩhũthĩre wega na rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo, na mũndũ ũngĩhota gũkĩigĩra maaĩ akĩhigĩre nĩ tondũ wa rũcio rwega. Angetwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, akamenyerera akandeithia akangitĩra ihinda rĩngĩ rĩega na mweke ũngĩ mwega wa kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kanitha wa kũrikĩria, na nĩ ũkũgomana na ithuĩ no gomane na Ngai mũno makĩria mbere. Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na gwĩka maũndũ manene. Na wathi kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, blessed and favored. Wathi kwa YouTube ya Inoro FM, wathi kũrĩa kwa X at Inoro K-Kanat mũturi wa mũirũ, wathi kwa SMS ya 22989. tũrĩ hamwe na nĩ tũgũtwana wega, nĩ tũgũtirithania hamwe tũgĩthiĩ na mbere na gũtacũkia matacũkia ona kwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai mũno makĩria, ona kuhoya gutorania maundu-ini maria mothe tureka, na nigetha ona muturire wagire na tuture wega, ona andu aria angi mature wega, tuikaranie na andu wega, tuturanie na andu wega. Na wenda gutura wi mundu mwega no turanitie na andu wega, na gutura wega na guturia mwihoko na kirigiriro. Wenda guikara toria kwagiriire, wenda kwiragwo ng'ania wang'ania ona hindi iria ari wabicina nĩ ekire maũndũ mega, nĩ ekire maũndũ maria magĩrĩire, nĩ atongoririe bũrũri wega, nĩ atongoririe kaunti wega, nĩ atongoririe itũra wega, nĩ atongoririe ona gĩcigo kĩa ũmbunge wega, ti mũtongoria mũna nĩ atongoririe kambuni na wega, mũtongoria mũna ona mũciĩ wake nĩ wathire wega, mũndũ mũna maũndũ make bamĩrĩ yake nĩ yathire wega na mũikarĩre wake, ona kũrĩa nairwo atongoria na arute wĩra maũndũ nĩ mathire wega na kambuni ĩgĩtorania mũno makĩria. Nĩ atĩ no mũhaka ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo integrity. Integrity nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ kana ũrũngĩrĩru, na nĩ ũigĩrĩrĩku. No mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ mũrũngĩrĩru, mĩtugo yaku ĩkorwo ĩrũngĩrĩire wega, mĩtugo yaku ĩkorwo ĩ mĩega, mĩtugo yaku yarũngĩrĩra maũndũ maya mangĩ mokaga merehete. Mwandĩki wa thimo 11 mũhari wa 3 harĩa mũhari wa mbere wa A, Proverbs chapter number 11 verse 3a, yugaga andũ arĩa arũngĩrĩru wĩkindĩru wao nĩ kuonio monagĩrĩria njĩra. Andũ arĩa arũngĩrĩru, arĩa mathiĩte wega, those who have integrity. Agacoka koiga atĩrĩrĩ bi, ĩndĩ arĩa mĩgarũka, arĩa matarĩ arũngĩrĩru, arĩa matarĩ integrity, arĩa matarĩ ũigĩrĩrĩku, atĩ ũhongoku wao nĩ wa kũmaninithia. Nĩkĩo maũndũ mathũkaga, nĩkĩo maũndũ mathũkaga. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe warutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe, na akĩruta wĩra kambuni-inĩ ĩyo nĩ ehokeirwo ũhoro wa mbia, na ehokerwo ũhoro wa mbia na gwĩka mathabu ma kambuni ĩyo. Na nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya agĩka mathabu, akĩgomana na mbia ciarĩ hang'ing'i,
itekomenyekaga na ciarĩ ciake na ciarĩ ciake, na mũndũ ũyũ handũ ambia ciaikia mũhuko ige tondũ mathabu-inĩ itironeka acioire agĩtwarĩra nene ya kambuni. Ũndũ ũyũ ũgĩtwarĩrĩria mũndũ ũyũ gũkorwo ona akĩambatĩrio ngathĩ, ambatĩrio ngathĩ na mũcara wake ndwagĩũkire wega, ona akĩgĩa na rĩtwa rĩega. Ũcio nĩguo ũigĩrĩrĩku, atĩ gwĩka wega ona hĩndĩ ya hatarĩ mũndũ ũrakũrora, atĩ gũtwarithia maũndũ wega ona hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ ona kamera irakũmũrĩka, atĩ gũthiĩ wega hĩndĩ ya gũtarĩ mũndũ ũrakũmũrĩka. Nĩ atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo ũigĩrĩrĩku, ĩyo nĩyo integrity. Na integrity kana ũrũngĩrĩru nĩ ũtwaragĩrĩria mũndũ kũgĩa na rĩtwa rĩega, nĩ ũtũmaga rĩtwa rĩa mũndũ rĩkorwo rĩ rĩega mũno. Na nĩkĩo iguaga andũ moiga ũcio nĩ ng'ania, maũndũ nĩ megũthiĩ wega. No na andũ arĩa matarĩ arũngĩrĩru ũcio nĩ ng'ania wehokerwo, kuwe kũrĩa kũnine. Ona mwana igua nginya ona atongoria makĩrwo ũcio no atuĩka mũtongoria. Nĩ mũkuona ũrĩa mũkuona. Rĩu ona nĩ ũhoro wa ũigĩrĩrĩku, nĩ atĩrĩrĩ, mĩtugo mĩega nĩ yaragĩrĩria mũndũ. Gũthiĩ na mĩtugo mĩega nĩ gũthondekaga rĩtwa rĩa mũndũ. Gũthiĩ wega na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na kũrũgama na ũhoro wa ma nĩ gũtũmaga maũndũ magĩrĩre wega mũno makĩria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ harĩa hothe ũrĩ, o wĩra ũrĩa wothe wĩhokeirwo, ũtungata ũrĩa wothe wĩhokeirwo, tuĩka mũndũ mũrũngĩrĩru, tuĩka mũndũ wĩna integrity, tuĩka mũndũ wa kũrũgama na mao matheri, na nĩ ĩgũcenjia ona andũ arĩa angĩ matuĩke mena ũigĩrĩrĩku. Arĩ korwo Ngai arũgamia andũ maigana ona mena ũigĩrĩrĩku mĩtũrĩre-inĩ na bũrũri-inĩ na kũrĩa kũngĩ maũndũ magĩre kwagĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tuĩka mũndũ mũrũngĩrĩru, na warũngĩrĩra njĩra yaku nĩ gũthiĩ kĩagagĩra, maũndũ magĩrĩre, tũtuĩke andũ ona monete ũtheri. Mũtigaire mama Julia Rusi akiuga gũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maheni, tondũ maheni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mwathani wao marũmĩrĩre maheni, kũu nĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre mwathani. Arotũteithia, have integrity, tuĩka mũndũ mũrũngĩrĩru in Jesus name. Ũyũ mũtigaire maitũ mama Julia Rusi. Tuko
Ni mama tumete andu aingi matigi horo wa marumirire maheni kune gotigo theri marumirire andu turai no horo matuikai andu akurugama nama tuikai andu arugereru tutuike andu arugereru nigetha tutorie na tutovore na nigukugia njira nigukugia theri maundu ni mekwagira muturire ni ukwagira kana tiguo Milka Shelton na Musama wa Garariga ona Johnny Jogu wa Matara asante sana tugithina mbere ona Kamau Casten all the way from Egerton asante sana ona Waduro na Buru Matigario na Danu wa wadu wa Korea Shamata ona Muthemu wa Gijogo wa Ishagashiro Korea tetu asante sana tugithie wega ona Jaba Makutano Masaga na thekio muno asante tugithie na mbere ona Team President Favored asante sana ona Joan Shikego wa Mamake Taraji asante sana Aricho Jega thekio Olivia Kevas withika 237 asante sana ona toguo nige ni ati tukihoka mwathani mundu gwitwo Kimotherefti we Gara ona toguo Jose Mokorino ona toguo therapist Darren Joseph asante sana tuthina mbere na kwambararia mwathani kwinzeruso wa irimo ni ndakuona na manati theru tiona mwathani aigirirwo igenyo we ndarumanire ni kuonania wendo Philip kama wazima na jeshi othe andu thimugeithike muno makiria ona miri wathuo asante sana urathimwo ni mwathani tugithina mbere na gweterera na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe. Yes, we have to have integrity tuture na uhoro wa ma tuamuke maheni tutigane na maheni ningi wenda gutoria na gutobora brother na sister hatiri undu ungi no muhaka hoye na kuhoya mahoya oyaga ari mwathani mahoya oyaga ari mwathani donye ariwe ukanigwe ni kuhoya biyo mutegutigithiria na ni kuhoya maundu-ine mari mothe ugetaga mwathani ukamenya wera mwathani no ahote mundu ndangihota we ndungihota no mwathani ni ahotaga ni tondu Jesu ni ahotaga maundu maria mothe tungiremwo nimo na nikio Mauru andikeirie Thessalonike thiini wa marua make ma mbere murango wa 5:17 akimera pray without ceasing obeni bila kukoma na gikuyu akimera hoyai mutegutigithiria ona iniguo ndoka gukwira ni undu uriku ucio ni kaundu kariku kauhe nako hoya biu dana hoya gona Ngai agiuka wana hoya ukona Ngai agiuka twanaturia maruare na ritho itu tugeta na iguru Ngai agatukira ona wegia no horo wa kuhoya uhoro wa gwita mwathani uhoro wa kumwariria uhoro wa kurikanira nake thiini wa ritwa ria Jesu na ni ati undu wothe tukahoya thiini wa ritwa ria Jesu nigitukaheo nigetha wagocithio kugerera murio wake muru na mwari wa ithe witu ni undu uriku ucio winaguo ni maundu mariku macio me mbere yaku ni thina uriku ucio wonete ni murigo uriku ucio kurituheire ni undu uriku ucio renda gwikirwo ni mwathani ni undu uriku ucio reciria na meciria maku no kendo hanike na kwira otoria Ngai aturaga mwera tondu kiugo giake ni kiama na ni na ameni hoyai mutegutigithiria hoyai mutegutigithiria ono ririkane mathaa 7 muhari wa 7 hoyai ni mukuheo mathaa ni mukuona noku
ringaringai murango ni mukuhinguriro eni na nigetha mwathani eonanie miturire-ini hanyu ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi na ni Ngai muiguhatha na ni mwehokeku na ni atwikagira maundu maingi kihoe biu utegutigithiria hoya biu utekunoga hoya biu ute kuigua no ati no akinya mwisho no hare muringi itana mwete ringi Ngai baba jeteka riria ngugukaira indaguthaitha inguria uthambie ni ngweruha indatura ngugocaga indukandi kwa ngoma ona nduge etikire ni oro wa gikuo ona tukuina ruru rwa Bethu wa John Githimaini Kisimani pare Kisimani there at the well hatiri undu ungi na hatiri nganja. Oh yes yani nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ndagũthaitha
Oh yes, na nĩ mana gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra thengio mũtungatĩri Bethi wa John mĩtambo-inĩ ya Inoro FM atĩ mwathani tũcemanio haha twacemanirie ũninĩre nyota na kwagĩrĩo kwagĩra kana tiguo Kanyoro wa Tiboroa. Asante sana ona gukwanyagi wanyaki abia Lubagoni ona Josephat Mureu arekoria Roiro bypass. Asante sana ona Philip wa Jogo mwena wa Mau Summit thegio muno Bishop Alvin Gikonyo wa kuria Kairathe kagema wa Kagori wa watu kanida kuona thegio rathimo ne mwathani ni na kwagĩrĩo kwagĩra nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hinya nĩ mwega. Musafa wa Garadiga nduka-inĩ thegio muno makiria. Asante sana tugĩtwarana wega na evamire kwenda kuririkana yake miri wa muthiora ni akuria gwitũ itura ria Njiro ni matigĩtwo nĩ mũirĩtu wa gwĩtwo Jerry na pore kuri mwana wa Jerry ona macianirwo na Jerry awaji kwa ng'endo wa hetanaci angĩ mugie na thana mugeithaga thau kahurukia Jerry muthenya wa Thursday kuria itura ria Njiro. Ngai amuhe thayo ona ningĩ amũmĩrĩrie na mũkinyagĩrie wega wake mahinda ma maritũ makĩhana maithori nĩ tondũ nĩ aretha. Queen Seruse wa Irimũ nĩ ndakuona na Catherine wa huana kama wa maspika. Asante sana tukĩra mwathani tũkwenda agomane na ithuĩ na acemanie na ithuĩ na twarane na ithuĩ nĩ tondũ nĩ aretha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku ona nyina wa ndaithengio mũno makĩria na Vincent Mwana na Daniel Nyamu na Bosnia Maina na mũtumia wake wa Ngaria kuma Ting'ang'a mageithĩke mũno makĩria tũgĩtwarana wega na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra mwathani atũririkane na tuonekane. Ũndũ ũngĩ wenda gũthiĩ haraya mũtũrĩre ũyũ, wenda gũtũra wega, no mũhaka ũgarũre mwĩcirĩrie waku ũrĩa wĩciragia maũndũ marĩa wĩciragia. No mũhaka ũgarũre na wĩre mwathani agũcenjie na kũgarũre the renew of your mind, agũcenjie na kũgarũre mwĩcirĩrie waku. Nĩ tondũ Paulo akĩandĩkĩra Roma maandĩkĩire thĩinĩ wa Roma 12 mũhari wa 2 akĩmera na mũtikahenie kana mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ arĩa gũkũ thĩ, no mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio. Ũguo meciria kwerũhio, maũndũ manyu ngoro cianyu ithondekwo. Gwathi ũguo rĩ nĩguo tũhotaga kũmenya kuna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo na mũno marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka ona marĩa makinyanĩru kuna. Ũhoe mwathani agũcenjerie meciria, nĩ tondũ meciria rĩngĩ nĩ mokaga me maingĩ. Ndũkahane mũndũ wĩho mabutirwo wĩra marĩ andũ erĩ, mũndũ ũmwe ũndũ ũcio ũkĩmũraga ngoro no mũrurumũkaga no kamũrurumũkaga na agĩkua ngoro mũtũrĩre-inĩ ndethire wĩra wa kerĩ nake ũndũ ũcio ndwamũragire ngoro ndarekirio mũhatĩrĩrie akĩambia gwetha wĩra thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya akĩona wĩra na agĩthiĩ na mbere na kũũruta. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkareke meciria moru makũingĩre meciria na mwĩrĩ-inĩ waku ũtũre namo. Ndũkareke maũndũ moru hingo ciothe, ndũgatuĩke mũndũ wa gwĩkagĩra maũndũ negative, ndũgecirie gwĩkagĩrĩrwo maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ marĩa matarĩ mega. Nĩ ũkuona thĩna, nĩ ũkũrwara, nĩ ũgũkua, nĩ ũgũthira, nĩ ũkũbutwo wĩra, nĩ ũkũinũka, nĩ gũgũthũka, mũciĩ waku nĩ ũgũthira. Tigana na meciria maku, erũhio wonagĩo maũndũ mega. Ũtige gũikarago hau mũtondo-inĩ ũcio hau warindanĩirio nĩ mũtũrĩre, hau waikanirio nĩ mũtũrĩre irima rĩu ũtũre hau. Aca nĩ kwĩribariba na kwĩbaravaria na kwĩra mwathani kwĩribariba na gĩthũngũ gwĩtagwo atĩa kũnjiribariba na kwĩra mwathani rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani ndeithia njerũhĩria mũtũrĩre na weka ũguo nake mwathani agoka agagũcenjia mũtũrĩre, agagũcenjia maũndũ maku. Cenjia mwĩcirĩrie waku brother, my sister, cenjia mwĩcirĩrie waku. Ĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ haraya njarũthĩga na gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩruta wĩra. Oh yes, kĩrutĩre wĩra. Oh yes, gĩkombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo rũnene gĩthicemane namo maĩ maya makandirikania rũĩ rũrĩa raumire Kaivarĩ. Gĩkombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo rũnene gĩthicemane namo maĩ maya makandirikania rũĩ rũrĩa raumire Kaivarĩ. Gĩkĩ rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Gĩkĩ rĩu
gĩtũmi mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Irĩma na moritũ ciatoririo rĩrĩa mũhonokia wambataga Golgotha, ũkuĩte mũtharaba mũritũ kũhona ndahoneire Kalvarĩ. Irĩma na moritũ ciatoririo rĩrĩa mũhonokia wambataga Golgotha, ũkuĩte mũtharaba mũritũ kũhona ndahoneire Kalvarĩ. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Ushi watu binotana Kenda ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothe rĩi waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kalvarĩ. Kenda ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothe rĩi waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kalvarĩ. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Ya mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrie nĩgetha theremage, nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kalvarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrie nĩgetha theremage, nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kalvarĩ. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrute wĩra ngoro citũ na meciria maitũ ona kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ, ona kũrĩa arĩa maragerera moritũ Ngai aromũririkana na aromuonekanĩra. Nawe ũraigua ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ na mũtũrĩre ũgagũtindĩka na ũkarigwo kũrutia nakũ, ndoka gũkwĩra o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo atĩ na mana ti itherũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe arokũririkana na akũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na njoe mweke ũyũ gũtũma pole kũrĩ Karangũ wa Mũraya, nĩ gũtigwo nĩ brother akĩo gwĩtwo Paul Mũraya. Nĩ ahurũkĩte brother ya Karangũ Mũraya kũrĩ family ya Karangũ, mamu wa Karangũ, arĩa macianĩirwo na Karangũ wa Mũraya othe poreni sana. Onawe Karangũ mũgĩe na thayũ kumana na gĩkuũ kĩa your brother Paul Mũraya ũrĩa onakoretwo thibitarĩ kumana na mũtino wa barabara ũrĩa onire mweri 17 wa 2025, na Ngai witũ amwe hinya na amũmĩrĩrie nake Paul Mũraya arohurũka ũhoro na Ngai aheane thayũ wake. Gĩtĩkĩria rĩu ngũhoere we wothe wĩ mĩtambo-inĩ. Ngai mwega na mũtugi tũkũgatha tũkũgoce tũgũkumia tũkwambararia nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na nĩ ũtwendete
nitukwera na tumbure mehia maito riu toria watwaririe gituteithie gutuika andu arungiriru andu aria ciko ciao ire koragwo cienjega na maundu mega ritwa ria kurira gocwo Ngai muigua thana mutugi tuteithie kuhotaga kuhoya ona ria turetwo ni hinya wa kuhoya ona tutahota kuhoya twikire roho wa kuhota kuhoya tukananiria nawe ugatukira Ngai mwega na Ngai mutugi kwe maundu moka mutuire-ini magatumakia na magatuinainia magaturigithia tukorwo ni hinya Mwathani tucenjie meciria tuonageo maundu mega twirathagire maundu mega tugageo maundu mega na turegane na maria moru thiini wa ritwa ria Jesu ndu wa yothe me mitambo-ini Ngai ndamania na moko-ini maku tondu withana wi hinya na wi mutugio marumbuie umonekanire umahonie umomiririe umathondekere njira kuria gutari urwe bara cia umagitire Mwathani onekanire ona bururi witu Mwathani ona riu twetereire uhoro wa thogora maguta umuthu wi onanie Mwathani Ngai muigua thana mutugi ona ririkane arameja wa bururi kanitha waku na ndungata ciaku uhonokiera mataonokete na maonokete maturie kiono kanitha waku wothe ndaune na moko-ini maku Ngai inorodare na moko-ini maku na riothe makuruaire na rio na nie ndungata yaku na nyumba yakwa tukubataire tugitire turangire tumenyerere micii itu family gia kuria gia kunywa gia kwihumba ona uikaro Mwathani aria moritwo ni hinya aria mararigwo ni atia na matukanirwo ni muturire Mwathani ukana ni wetha wionanie twetiganiria moko-ini maku Ngai uturumbuye tukinyerie wega waku uturuirire na wigocithie na umwe witu tuhe kiambiriria kieru no torania kuma riu guthie na mbere ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai thana ria morio na ria roho mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 toria Ngai uria horeragia makumbi nigetha njuke nguhe kirathimo uyu ni Njoroge James Kiambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka gĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makombe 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kuoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makombe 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita na riu ari na rithe witu Ngai ucio horeragia makumbi aromuhoreria makumbi mothe ma muturire riu ona guthie na mbere ona muhe thayo wake ona mugacire na maundu maria mothe murikaga magakinyanagira na mukonaga umithio kumana na wira wa moko manyu na riu kirathimo kia Ngai thana kia murio na kia roho mutheru kigia na inyue geikare na inyue githie na inyue muko bururi-ini mwe nja bururi mwe wira-ini mwe micii mwe kanitha-ini mwe ng'endo-ini kirathimo kiu ni kianyu na njiarwa cianyu riu o nginya tene na tene amen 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 na nindakena ni guikarania nawe njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire gwingire gukwira shalom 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 na uhoro wana kinya hau ni ati ng'ang'a wa Njoroge Baba Win waza ni eguka ikihanda tha inyanya na nigetha guthomera mohoro ma Inoro miaraho matha inyanya na njira nguhi na nigetha thutha ucio arikia Joy wa Macharia ni egukorwo agiuka mitambo-ini ya Inoro FM ni undu wa tabarira ya kuihuria nie ngorwo ngiumagara hiuhanga chapu chapu ate doe ate kidogo How are you doing? I'm fine and good kahora kidogo yes
we fiti de chonjo ndoka na ndere gukudire na uru ndio atafara ya kuihuria ya kuihuria ndenda ukirikia show yaku itigetera gaciana itigetera inya umena ruboro wariri bakamande wakio uriko bakamande wakio ni uriko uria cotton nyuma na rua tukira ruboro bakamande dukane tigere nani ero hau asa moga kisanire show ine ya kuihuria atire kendo takeu okay seria urimo tugetheri andu tugegethe Kora daraso ya kuihuria ira twa muthenya ucokagirio aria wokira ucio ni wani ndunga ati tu twagizenere swede ya kwedu kwendana ndore kama ni wewe bora wa kamanda wake oi nilikero ene kaina hanini gikoragwo guku thi taina hanini tu wa kaina ina hanini tu hanini we kaire tu anawahika ndo kaima akirine toma ndo tagatore twakaga nawe ana ciara kuikia menya ne chari yangu ndukanetigire kumwira ni twariki ndukanetigire kumwira wari wakwa ndukanetigire ni twendaine ndukanemuhithe mwira ni wanyendete ndukanetigire kuga twaki sa ndugi wari tori nitingirika amatipi Kikuyu eno gatamanya ne matire vamos akakona utimagira no wakinya uthima takagwatira tugatigira no wakinya na by the way mama wa Jeff Mugani murata ni shabiki wangu muno rathimo muno eni auga tene ndakuhotire ona toe andu aingi maiga ndaga muoyo ni undu waku ndungiwaga ona tigo gumaiga we ni wogekirwo higa ria githingi Tegika na muoyo atene jo. Ni kuma gumenyagirira goko taitumbe. Atene guo ati akorwo kwe mundu kageria ndungata yone muoyo. Mama Saria. Nyinyi ikara mukenu. Tondu kuokoka cio kuboeka. Riu by the way ithu tukiina atire ni ukaga muoyo wetigera makania cia thina kumenwo ni andu. Na kwa andu maiga atire ni ukaga muoyo ndungata wetekia njoi. Asa mukino wona ithu tuga matuine ne gwito ithuothe no nginya tugathie. Muthingu no nginya tugathii kuokoka cio kuboeka kana nikio rimu hao tuthakagira twaka maru by the way cio kuboeka eni atia karike modo mr karike mani mani tuarage kanyo mani ndake na mando githino wega mani mani ogeke kuihuria wega ukiihuria wega ngetothomerwo mohoro ni muru wa ithe witu ithe wa baba Wayne Waza ti Waza no Waza Jomona menya. Jomona menya igati baba woza woze. Ugako woza woze. Sio mali mati. Kameigire. Mundu wake. Sawa. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gavana wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata nĩ atanyĩtwo kwarĩria mũingĩ wa kaunti ĩyo kwĩtũkĩra mbunge ya gĩcigo kĩu mĩaraho ĩno. Atanyĩtwo kũmũrĩka tabarĩra cia ũkũria harĩa cikinyĩte hamwe na matanya marĩa enamo mwaka-inĩ ũyũ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo. Tũthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Murang'a na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Victor Kinuthia atũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa gavana Kang'ata atanyĩtwo kũmũrĩka harĩ ndũmĩrĩri yake. Victor.
ngatho cia mwanya na nĩ motoguo wauga nĩ atĩ gũkũ bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a ndagĩka nini kuma rĩu nĩguo gavana Irũngũ Kang'ata atanyĩtwo gũkorwo agĩũka kwarĩria mũingĩ wa kaunti ya Murang'a akĩwarĩria kũhĩtũkĩra bunge ĩno ya kaunti ya Murang'a. Ũtongoria wa bunge hamwe na MCA nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia na ũrĩa wetereirwo toguo ndauga nĩ gavana Irũngũ Kang'ata gũkorwo akĩarĩria mũingĩ wa Murang'a. Mamwe ma maũndũ marĩa Kang'ata atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria kana akĩaria nĩ megiĩ ũhoro kana tabarĩra iria ciothe ikoragwo ciĩhokeirwo thirikari ya kaunti ya Murang'a. Mamwe mamo arĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Thirikari ya kaunti ya Murang'a no ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra cia waki wa mathibitarĩ nginya matũũra-inĩ, ona gũtuĩka mũingĩ no ũkoretwo ũkĩnegena ũkiuga imwe cia thibitarĩ ici tikoragwo na ndawa. Gavana nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria maũndũ macio. Ũhoro wa irathi cia natharĩ, thirikari ya kaunti ya Murang'a no ĩthiĩte na mbere gwaka irathi cia natharĩ wadi itiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Hihi gavana nĩ egũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nĩ irathi cigana nginyagia rĩu thirikari ya kaunti ĩrĩkĩtie gwaka, hamwe na ciana cia natharĩ gũkorwo ikĩheo ũcũrũ amu gĩthomo kĩa natharĩ nakĩo gĩkoragwo kĩhokeirwo thirikari ya kaunti ya Murang'a. Maũndũ mangĩ thirikari cia kaunti ikoragwo ciĩhokeirwo nĩ waki wa barabara cia imwe cia barabara cia matũũra. Hihi no atanyĩtwo gũkorwo akĩaria ũhoro wa barabara iria ikinyanĩirio, kuona mũingĩ no ũthiĩte na mbere na kũnegena makĩria hĩndĩ ĩno ya mbura, makiuga barabara nĩ thũku. Ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa iria, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa makorobia, ũrĩmi wa maembe, gavana akĩingĩra itĩna rĩa mbere kana gavana akĩingĩra nĩ augĩte nĩ egũkorwo agĩaka kĩganda kĩa arĩmi a maembe. Hihi nĩ egũtwĩra harĩa maũndũ macio makinyĩte. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa hihi tũtanyĩte megũkorwo makĩarĩrĩrio, hamwe na ũhoro wĩgiĩ arimũ a natharĩ makoretwo makĩgoma mahinda kwa mahinda makiuga marenda kwandĩkwo na mũtaratara wa thirikari. Koguo twĩ gũkũ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM marĩa megũkorwo makĩyumĩria. Tangĩkorwo na kĩũria gũcokerie mwaro kuma gũkũ bunge-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia arĩ kũrĩa bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a, kũrĩa gavana Irũngũ wa Kang'ata atanyĩtwo kũruta ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra bunge ĩyo akĩarĩria mũingĩ wa kaunti ĩyo. Mangĩ maingĩ nĩ ũkũmamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũthingatĩtwo kwĩhĩmbĩria ciana iria ikoragwo na mawathe nĩguo kũhũthia mũikarĩre wacio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi ngũrani hamwe na aciari arĩa mena ciana ta icio kũrĩa mwena wa Ngong'u, Kajiado ya rũgongo Ukabinĩ, marĩte hĩndĩ ya kambĩini ya gũcangithia mbeca cia gũteithia ũramati wa ciana icio mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũkoragwo kũrĩa taũni-inĩ ya Ngong'u. Wacuka wakĩaria nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado ya rũgongo. Kũrĩ aciari aingĩ arĩa mararera ciana iria irĩ na wathe, mũhĩnga mũnene ndũkoragwo ũrĩ ũrĩa ciana ciao itariĩ, ĩndĩ ũrĩa mũingĩ matũũra-inĩ mamakuaga. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie aciari amwe kũhitha ciana ciao. Ũguo rĩ, ndĩrahoya andũ metĩkĩre ciana citũ, na tondũ rĩu Ngai nĩ atũteithĩtie tũkamenya disability is not inability. Titana hau kabere ũrĩa ciana citũ ciahingĩragwo. No society generally yagĩrĩirwo ku understand mũndũ kũgĩa mwana wĩna wathe rĩ ti kwenda gwake. Koguo no nginyagia mũnyitanĩrĩre nĩguo ũhote gũteithia your neighbor or your friend or your relative ũrĩa wĩna mwana wĩna wathe. No mo stigmatize rĩ mũtiramũteithia inini. Kũringana na aciari aya, makinya ma tene ma ũteithio nĩ ma bata harĩ ũreri wa ciana iria irĩ na wathe. Ukigundua kwamba mtoto wako ako na ulemavu, what they call early intervention ndio kitu la muhimu sana, kwa sababu akiwa mdogo utaweza kumsaidia na aweze kukatch up na watoto wengine wa umri wake, lakini ukimficha nyumbani haumsaidi. If anything it becomes worse. Kwa hivyo tunajaribu sana kama kanisa kujulisha kila mmoja wetu that we are all created in God's image and likeness. Harĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũra njeki arĩa marĩ na wathe, thirikari ya Kajiado nĩ yarĩire mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra nĩ mamateithĩrĩria. Pia katika fund ambayo ni ya county government, vitu kama bursary, kuna special bursary for people living with disability, na pia kupitia serikali yetu na act tofauti, kuna wakati media
shida nyingine, tunahakikisha kwamba tumeweza kuwapa wheelchairs na amenities tofauti ambayo inasaidia wale watu wako na ulemavu. Maya maroka riri kuri na watho uria wahitukirio mweri-ini wa gatano mwaka-ini muhituku, watho uria uratigirira ciana iria iri na wathe itirathutukanio. Na hii sheria imelazimu ya kwamba sisi wote lazima tuhusike katika kufanya ile kitu inaitwa mainstreaming of disability rights, yani tuifanye iwe mambo ya kawaida, mambo ya disabled rights. Ndio maana unapopata pengine mtoto ambaye pengine ana ulemavu usimfungie kwa nyumba. Unapopata mtoto ambaye pengine ako na ulemavu usimnyime nafasi ya kuenda shuleni kama wale wengine. Maya mothe maretio hindi ya kampeni iria ratabanitio ni anyiti itemi matiganite aria ni hamwe na mucii wa ciana wa Jofresia mwena wa Ngong'o, muoroto ari wa kuhunjia ukuruhania wa ciana iria iri na wathe matura-ini. Ngiribotera Inooro FM kuma Ngong'o, Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiari. Nĩngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa kenda njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro Mĩaraho.